niĩ nĩ njaragia cia gwitũ tondũ rĩrĩ nĩ cia gwitũ ti cia kwanyu. Na gwitũ nĩkuo njũĩ kũrĩ kũu kwanyu, niĩ ndiendete mũcene. No ngĩaria cia gwitũ rĩ, nĩ nyonaga maũndũ maingĩ ũrĩa tũgayanĩte. Tondũ ndakĩrĩ o kuo kuona andũ arĩa makararagia maitũ makagucania nake makamwĩra ciugo, ũmũthĩ ũyũ ũkĩmarora matikarĩte wega. Ona wageria kumuteithia. Na maitũ no ndaiguaga rĩmwe akĩnegena. No aranegena tondũ mũndũ ũyũ ndareka ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ twarĩ na my brother arohurũka ũhoro. Rekei twaragie ma, twarĩ na my brother na niĩ ndaikaraga gwake ndĩ mũnini, nini. Na my brother rĩ, nĩ andũ arĩa mangĩrwo nĩ arĩ na tũindo twake. No ndaiguaga maitũ akĩnegena tondũ aroka mũciĩ thutha wa mĩeri 5, 3, 4 agoka na mũgate ũmwe. Nginya maitũ akoria atĩrĩrĩ, ng'ania ndigũkĩmwetha rĩtwa tondũ no ũkĩone ũkĩmwe. Ng'ania no mũgate wothe ũngĩũka naguo. Icio ngakira na ngameria. No mũthenya ũmwe nĩguo ndamenyire mũndũ ũyũ enjĩra ĩrĩa ĩtarĩ njega. Ena indo, nĩ arĩ na ngari. Rekei UZ yarĩ njega mũno. Peugeot. Agĩcoka aikaranga arĩ accountant mũnene mũno. Aikaranga hanini akĩgũra pickup njerũ. Nĩ Datsun iria cietagwo Datsun, iria ciarĩ Datsun tiga cia rĩu. Pickup yarĩ thaka mũno, yarĩ njega mũno. Na akĩmĩandĩkithia rĩtwa na haha thutha pickup gaka kahingũragwo kana thutha. Na akĩandĩkithia na ndemwa ndune. I can still remember today. Na agĩũka gũtuonia nĩ egũka mũciĩ nayo. Na ndirikanaga kana nĩ kĩndũ akuĩte. No rĩu baba rĩ, tondũ no mũndũrũme nake ona ngari njega rĩ agĩkena, akĩmĩthiũrũrũka. Akinya na haha thutha rĩ, ngĩona arũgama, ona niĩ ndiathomete. Kĩrĩa athomaga na niĩ ngĩenda gũthoma. Na nĩ oririe my brother atĩrĩrĩ, Mwangi, oh sorry. Because it was so real. That question was tough. Amoririe Mwangi ati wandika ngari atia. Hello everyone. So leo niko huku Thayo Gardens Konza. Na ukisikia jina Konza, hebu just imagine what comes to your mind. Konza City. And wacheni ni waibie siri. Huko Konza City kuna jengwa universities. Actually, moja already shamalizika, the Open University. KAIST University bado iko underway. Hebu imagine umenunua plot na sisi. Umenunua plot huku Thayo Gardens. Umejenga flats, umejenga hostel. Let's say umechukua plots 8 umeshikanisha, umezijenga. Our students watakuja kurent huku kwako because hakuna place near wanaweza rent. Hawezi enda kurent Machakos ama Kitengela ama Nairobi. So hii garden imefensiwa, na ukiona plot imefensiwa, that means hiyo plot ni genuinely bought. Meaning title deeds ziko genuine. Beacons tumeweka, so unaweza jua kwenye shamba yako imeanza na kwenye imemalizia. Like everything here is genuine. Tuko na barabara main road ya kuingia kwa gate, then kwa kila shamba tuko na barabara, so it's easily accessible. Plus tuko na boreholes, tushaanza kudrill boreholes. Bei ya plots zetu ni 1.3 in cash payable in 3 months. Watu wa installments, bei yenu ni 1.4M payable in within 1 year, meaning unaekelea deposit ya 200k pekee. Zaidi ya hayo niko na ka special offer. Kwa kila mtu anabuy plot anatolewa 10% discount. So imagine sahi ujiekelee hiyo pesa, so meaning kwa account yako already watu wa cash wako na 130,000 kwa account. Watu wa installments wako na 140,000 kwa account. Meaning ekelea tu 100k sahi watu wa installment, uone ushaingia kwa kubuy plots, plot yako ushaibook. Kama unanunua plots 2, hapa sasa ndio inanifurahisha. Kama unanunua plots 2 kwanza na installments, unajua kwa kila plot unatolewa 10.
that is 20%. So ile bei ungeekelea nayo the 200k for one plot ile time kukuwa na offer, sai hiyo 200k unaiekelea for 2 plots. Imagine just that. Alafu mseme hapa tukuwapatia kitu. Do hivi, hebu piga 0798008008 uongee na Mr. Farodhi, ama 0706002338 uongee na Mr. Alfred. Actually piga sai sababu tumebakisha only 20 plots. Na my friend, zikiisha kwanza aturudi. Ekalu Properties Limited Farm Foundation. My brother iketia muko muko ni ugo drone ya meandike. Ni ule yandikitwo. Yandikitwo Mwana Mwireri. Na rĩrĩa papa athomire nĩ ndonire acenjia gĩthithi na akĩmũria kĩũria. Akĩmũria Mwangi, niwe werera? Hihi no uguo ndĩronire nyandĩke. Kĩrimũ kĩu handũ ana kĩhere na kimenye uguo ti wega ri we tondu akire na indo ri na baba akiuga haya kirere no ni tondu ni nyonete maisha ma my brother mothe nginya riria etirwo ri my brother etirwo atari kindu nothing na ni ciugo icio rimwe ukuigua cikwario na baba ndakiuma na uru no ni kuria atiriri no andike biu niwe wererire akandika Mwana Mwireri na agathie kumionania na arathie kuonia uria wa muciarire. Nie ne njiraga andu na no ngugo na riu nie tutiari ndugu na baba muno ati ndugu ya kuganwo ndu atira bata wa kuherania tutiari ndugu yo ati nene tondu riu wira wa baba ari riu oka mwisho wa mweri wira wake ni haro oka ni mbu riu na rimwe twakiuragia atiriri akuite migate ngairi goria riu ri ona tikaba atangigiukire tutigane na migate handu ha haro tondu wonoka no murithia ukoma gwa cuguo na gwa cucu no akungurumo tivava ndiracambia no I have a point ni twamumenete literally tondu ndari kindu kinene atwikagira na rituei guya tarukanga tugathie he mundu gwitwo muiguatha ndari na kuguru kumwe na niwe watumaga wona watumwo ni maitu ati thia muiguatha etirwo muiguatha ni kuiguatha by the way ni egukuratira akiratirwo muiguatha akirata akoria atiriri no areo beca maitu ajirani ari kurehere ni twagirani na baba kahinda kanene muno no mwisho thutha wa kuruta haro icio ciothe ri ni twacokire muthenya umwe tukimwira baba riu ciigana ni ciakatia ni ciigana riu tiga ucio wa kuruta haro guku giturumagwo ika maundu maria mangi na ni twamukanirie na ni akanikire na akanikire muthuri mukuru no kuma hau baba ndangĩoragire nginya nda nĩ gwĩtana etanaga ĩno nĩ yũka yũragwo tondu arĩkanĩria na haro na maũndũ mairũmi na maũndũ mothe nginya maitũ agĩkena rĩu ĩ tũkĩambĩrĩria kwenda baba mũndũ na mĩaka 70 kana kĩndũ na kũu mbere hakuhĩ 8 rĩu twamwendaga thinacara 6 o'clock in the evening nĩguo mũrenda thoguo no ni ndirikanaga nĩ nderire my brothers na my sister ngimera we must change, we must love this person na ngimonia na baba ngĩetanire atĩ nĩ mũrwaru ndateng'eraga ta kahĩĩ ngoya ngari ngamũtwara thibitarĩ na nĩkĩo ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ njiguaga andũ amwe makĩnjĩra father ũcio ti ta baba ũcio tigana nake no he is your father and you have no other one we ruta wĩra waku wa kũmũtungata ruta wĩra waku wa kũmũtungata mamiguo ũtigane nake tondũ no ũkorio reke akorio rita rĩake tiga kwĩgwatagia mũtungate ũrĩa mwathani akwĩrĩte tia thoguo na nyũkwa no mahe kĩrĩa mabataire mahe irio icio mahe nguo tondũ andũ aya magĩthiĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũmwe amwe magayagĩrwo kĩrumi arĩa angĩ makagayĩrwo kĩrathimo nĩ wega kũragia atĩrĩrĩ maitũ athiĩ kana baba rĩ ngatigĩrwo kĩ na ndathiĩ kwa mwathani thutha-inĩ rĩ nĩkĩ ngagaya rekei twende aciari aitũ na tũmatungatage
tondu ni matugatire mariani ona wako matia gutungatire ndaguthaitha do it for yourself and for the sake of your family. Ngai ni egukurathima na arathime nginya family yaku oya ati wa muigua wa watungata mutumia ucio na muthuri ucio ni undu wa kumuigua na mwisho-ini ni ndarikia riu tikwaria ringi no nyenda rimwe kwa twacamania tukaragia tundu tungitunda ni nyendaga gukania aciari ona wakorwo mwana waku hana atiari please tiga kumuruma murathime ariguo tondu uciarite mwana nigetha murathimage no ti umurumage tondu ni njaragia atumia amwe mena moruru maingi muno na makaria ciugo itari njega mwera please tuga mata macio ndukanere mwana waku uguo ringi Nairobi kana Mombasa kana kuria kungi muikagiria ndathimi tiga kumuruma tondu ni eguthira ni ukumunina ona wathie mbere ya Ngai no agakuria ucio uratigira wanina ri nake atia uratigira wa muruma ndiki no rauma ngia ciana ciake riu megutura na thina ndeke aciari na muno makiria ndiracogothirwo ni mutumia uyu akinjira horo wa ciana ciake agicirathimaga na ndiramwirire aranjira hi ni ndimahoyagira ndio haha muno makiria atumia muriaga ona mangathia no sawa ni ndi na thina no ne njui kiria gitumaga atumia marakare kuri arume for sure it is obvious mutumia uyu niwe wakuire mwana uyu ringi ari murwaru utarurira wende maitu mataneti angani athire antinato angani atahikire angagathia akau ni aciarire ni aiguire ruone acoka ona uri uragamba ri akabaria kuga we ndina mandataire mwana ngegathigira riu egugituika uthigira tigana nake murathime no wire mwathani uyu niwe waheire ti kuya ndaire na tinie ndombire murathime kuria guothe ona wako matiukaga mucii maikagiria kirathimo na ndakwira mbere ya Ngai muthenya umwe kona mokite ha makeinaga makenete na hindi onu uramagucia na kirathimo not kirumi gitigunaga mwana tigai gucoka kuruma ciana na mwana micii yana ke githuka ndirathukio ni kindu kingi ni tondu we otindaga uguo ukirigarigithia kabanga ukirigaringa mahindi ati arothira ta mahindi macio tigana nake please ndaguthaitha mbere ya Ngai na ndugacoke kwita mukristo uyikoni urumaga ciana ciaku marathimage na nimekuona njira ya uka kuri we